Hindi ya mũcemanio wa kwarĩria maũndũ megiĩ njenda mwena wa Farishodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkĩrĩkana mbara cia mĩciĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na minista wa maũndũ ma njenda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Nyawĩra Ngarĩ, ngucanio nyingĩ cia kĩmũciĩ Kirinyaga icũngĩrĩirio nĩ macira megiĩ ũgai wa mĩgũnda na indo cia aciari, ũndũ ũrĩa augĩte kĩhonia no kwandĩka wili ya gũtarĩria ũgai wa indo ici. Arĩa twĩ nao gũkũ in this county and in this republic, reke tũmenyerere tũirĩtu twitũ, reke tũmenyerere tũmwana twitũ, nĩ tondũ ona tuo nĩ tũra-abuse nĩ tondũ nĩo atongoria a rũciũ. Korwo na maũndũ ma gwĩka o ithuothe, gũtigatuĩka no mũthuri ena mbia na mũtumia ndarĩ mbia, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩrahĩtana nĩ ũndũ wa ũhoro wa mbeca. Nyawĩra augĩte ona magoti-inĩ kũrĩ na macira maingĩ marĩa maumanĩte na ngucanio cia mĩgũnda na indo ingĩ cia kũgayana, akĩongerera kĩhonia kĩa ngucanio ta ici no mũndũ gũtigagayania indo ciake. No mararĩrio ũhoro wa inheritance kana succession ĩrĩa tũrama encourage. Akorwo nĩ mũciari nena ciana, kana nĩ mũciari wa mũtumia kana mũthuri, reke ciana imenye ũrĩa mũciĩ ũcio ũra-operate, na angĩkorwo kwĩna indo ciĩkuo makaria tene. Nĩ twathoma atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwetha mbeca ũrĩa family ĩngĩnyitana ũtũrĩini kinya ciana ciaku ũhoro wa kwetha mbeca, na tondũ andũ maingĩ mabĩtanagia nĩ thĩna nĩ twagĩa na njĩra ya kũmenya. Elizabeth Jenga kuma gĩkundi-inĩ kĩa Rainforest Alliance augĩte atĩ ona atumia ndigwa mathiĩte na mbere na gũtunywo igai rĩao nĩ amemba famĩlĩ cia athuri ao, kũrĩa amwe ao makuaga kuma na mathĩna ma kũrĩa indo ciao. It's a big issue, particularly around tea and coffee farmers. You find that most families are not able to progress after the loss of one of them who's in charge of like the finances. So we want to show them how do they do their will. Fundithia atumia ũhoro wa kĩndũ twĩtaga financial inclusion, ũrĩa mangĩethera mbeca, ũrĩa mangĩnyitana na athuri ao nĩguo mahote gũkũria mĩciĩ yao. Elizabeth augĩte nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo gũthomithia mũingĩ maũndũ-inĩ ma njenda hamwe na tabarĩra cia kũmahũra njeki mũtũrĩre-inĩ. Ababa kana mami matũtiga rĩmwe nĩ gũkoragwo na mbara cia mũciĩ. Rĩu tũrahoya aciari aitũ mahote kwĩbanga tene na mahote gũtũbundithia mawĩra mau mekaga nĩguo rĩrĩa makehera mawĩra mau matikarũgame na makorwo nĩ mawĩra ma gũthiĩ na mbere. So we are here to also encourage the women and the men here to also diversify from tea and coffee as well, as they are doing their coffee and tea. What else can they do in their households and their homes? Handũ-inĩ ha TV kuma Farishodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.